Mwiroreri tugikiria ugutigite wanga cia githondeka mai ma macungwa. Itumo macereu. Na nindakihuthira squeeze eno ya Kimani na ndakirikia. Na no manyuora uguo. Yes. No rutira ndira riri umuthe nguongerere mucamo. Hana mai magi ma maembe. Tukania hau. Choke dukanie haha. Rangi no umwe. Rangi no umwe koguo tire na difference. Ukoya mananathi no matinangie, leca na fork kana huma. Ani ndeithie na strawberries icio nguthondeka gire. Strawberries ire tucitandare na uku gwitu. Ni kuri ndare cia githaka. Cia githaka cia mama o. Na cia githungu, riu ici ni cia githungu. Toro ciothe ni dry ire. Ciabatara gwikirwo juice. Tondu fati wikira mai, uthondeka juice. Tondu wakira mai no watwekura. Ufati wikira either Uyu ni mutukanio wa macungwa na maembe na juice ya maembe. Uhure hamwe. Ukihura hau na ndukeke ndorage ngoko ciakwa hari kinyite. No nyua kahana uguo kana ugacunge. Asa kenywe ga smoothie uguo. Kahana oro uguo. Uguo wikire haha. Tore ayu muthe wikare kari gitonga biu ri. Hana salad da guthondekera ka nyanya na cucumber ndagekira uki. Uhangwa safu ge kado. Ona ka udigerie. Ni wega tuthie tukaria irio ici tondu Kimani augire ici ni cia guikara thi urie uhone tondu ici ni imwe ungikorwo kiria for dinner kana hwaini ugacoka warikio ugagithie gukoma Wathie toro. Niguo na mwirori ni wega tugicemania mwena uria ungi wa dining table yakwa tumenye hihi gugikorwo ngiria nau muthenya wa umuthi ndukaume hau. Ireko hia itire tene nige mwana mwega noda gutiri undu ungi mwirori twarikia kuruga haha niho tukaga na ni wega ngorwo ngikwira huria maundu mathiaga riria twarikia tabarira ndina mugeni witu haha aretwo Rosemary uhoro waku ni mwega muno ageci ndo agithakara muno asante thank you muno thank you mwirori huria maundu mahanaga riria twarikia tabarira niho ndirenda umenye nigetha ndukaugage wake wira waku no kuria nduheaga andu Kimani kuja hapa igira tu Kimani Oiga njuke oguo ndari. Oguo uhana ndukarekie kindu ona kiriku Na ndigigicooka. Kuga atiriri no njuhe kuria. Yes. Ini conokagira nda. Eni. Nera mwiroreri ni uriaga haha niho ndirenda twariririe. Riu haranyita off guard. Nga ndagukara thi na haha gwatindirire ndagitwo haha ngirie. No ngigiconoka kweri. Aca ndungiura. Ndungiura. He undu ungi Kimani kana no kuria. Riu haha ti no nduge tondu ningukirugite ri. Ni bate kumuhe rutha. Ndugituri. Attack. Munya kia kauga. Tiakiagira muno. Muno. Wow. Kau kaguku. Kamucere. Kora tungenda kuria biryani. Thank you muno Kimani. Ciagirite biu. Na cama. Uria utahana cama. Ni wega. Abagicukuga atia. He irio icio ciina cama muno. Ni wega biu. Rosemary. Yes. Ungiuga atia kuhetukira tabarira ya muthenya wa umuthi no geithia andu eri kana atatu ni he githamaki wangi ciekiriirwo
na ngirigwo kiu ni aninire kirirwo ni Kimani riu nani ndekirirwo mucere haha na ndiroria kana ni ngunina no agirite kwagira riu ri mami no akiona haria uhoro ri ni njukite video kazi nitakufanyia no akigwa mama ngugeithie muno ari Swangari wa Mwiruri wi kuria Ng'ethu na ngeithie ciana ciakwa Derek, Eunice na Lisa na andu aitu othe na erorereri a Irio to Githeri ni ndamugeithia inyuothe. Thengi muno wacoka kwanyu geithia andu akwanyu na tugithie na mbere kuruta wira. Thengio. Mwirari twagikinya mwisho wa tabarira ya muthenya wa muthi gwiraga gutire handu ngithio gakora irio irarugwo na njira ya mwanya, irio bacirire, irio ati warora na maitho ni urakena na ningi ni irakuongerera ugima wa mwiri. O nginya kiumia giguka ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera wiki njega ina irathimo.